Nĩ gĩthagathago kĩrĩa kiumĩrĩtie gũtinda milima Nairobi, arigitani makiumĩria kũnyitana aruna ao cira-inĩ ũrũgamĩrĩire ndagĩtarĩ na maabitha ana thibitarĩ wa Nairobi Hospital. Madagĩtarĩ W Kuru Obwaka, Chris Bichange Muga, Samson Mbuthe Kinyajui na Thari Akinyi Gaya mekinyire igoti-inĩ kĩroko tene no mabakuga kwa ihinda iraya. Borithi mauma na indo kũhoreria arũngani mawakiri makĩndara magũmĩre cira ũyũ mareho igoti na cira ũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ya ngahĩha ici ndagĩtarĩ W Obwaka na mũnene wa gĩkaro gĩa thibitarĩ wa Nairobi Hospital matorio nĩ mwĩrĩ magũthũka thibitarĩ-inĩ. Thutha mũtheri cira ũyũ nĩ ũthire na mbere na kwĩrwo mathigatĩre mahĩtia ma kwagara ũigĩrĩki wa wĩra-inĩ. That he be brought here. And I mean, these are doctors, about 200. So, Your Honor, just listen to me. The request is simple. It's not unreasonable. Where's the prosecutor here? There's somebody from the office of the DPP. He has been here. Let him go and call Hilary Siao. Let him cascade the message to the investigating officer. And if that cannot assuage our concern, Your Honor, let's walk to the car park where these four are. Count number 5 relates to Dr. Obwaka, and it is indicating that they failed to lodge financial statements to the registrar contrary to section 692 of the Companies Act on or before 31st of December 2024. That is a charge. Ekwiro aya makarekio na bodi ya milioni 5 marĩ othe na cira ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 31 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kamande.